Wega o harĩa hothe ũratwamũkĩra ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho ya ũmũthĩ arĩ tarĩki 26 mweri ũyũ wa kanana na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Andũ atatũ nĩ makuĩte kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara ũrĩa ũhanĩkire barabara-inĩ ya Meru gũthiĩ Nairobi itũra-inĩ rĩa Ntherene gĩcigo-inĩ kĩa Imenti ya mũhuro. Mũtino ũyũ ũkuruhanĩtie rori ya mũthanga ĩrĩa ĩteire mwerekera na ya gũthana na mbathi ya thukuru wa Kamĩgũrũ ĩrĩa yuma na andũ atandatũ. Wangari Maria wa Mũigana nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na riboti ĩno makĩria. Nĩ kĩeha na kĩmako kĩrĩa kĩrokire kũgũmĩra aikari a itũra rĩa Ntherene Imenti ya mũhuro kaunti-inĩ ya Meru kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara ũrĩa ũtigĩte andũ atatũ makuĩte hamwe na warĩ mũrutwo ũmwe wa thukuru wa mũthingi. Tumepata habari asubuhi ya leo nju kuna accident imeokaa hapa Unja factory which is in Rua Githangari location. Magari mawili yamepata accident hapa Unja. Moja ilikuwa ni lori ya mchanga ilikuwa imetoka Nkobo kwenda Kanyakine. Nayo gari ya shule ni gari ya kubeba watoto wa shule ya Kamigoro ilikuwa imetoka Kanyakine kukujia watoto Nkobo. Kũringana na arĩa mauma hakuhĩ na mũtino ũyũ ũkĩhanĩka, rori ĩno ya mũthanga ĩkumaga mwena wa Nkovu na hĩndĩ ĩrĩa ĩkinyire mũikũrũko-inĩ ũyũ yambĩrĩria kwegega. Nayo mbathi ya thukuru wa Kamiguru ĩkumaga na mwena wa Kanyaki-inĩ yerekeire Nkovu kuoya arutwo angĩ kũmatwara thukuru, na hĩndĩ ĩrĩa ndereba wa mbathi ĩno onire rori ĩno ĩkĩegega atwarĩrĩria mbathi mũkĩra-inĩ wa barabara nĩguo rori ĩno ĩhĩtũke, na hau kũrerĩkana rori ĩno ĩteire mwerekera na ndereba wayo aremwo nĩ kũmĩhinga mburĩki na ĩna ihenya rĩnene yakora mbathi ĩno na ciagũthana kĩongo gwa kĩongo. Sasa tunaongea hapa ndereva wa lori ameaga, pia wa gari ya shule ameaga na hata katoto kamoja kameaga. Mbathi ĩno ya thukuru yuma na ndereba arutwo atandatũ na mũrutani ũmwe na mũingĩ ũrĩa ũkinyire na mĩtũkĩ ũhotire kũhonokia arutwo atano na mũrutani na kũmahanyũkia thibitarĩ-inĩ wa Consolata Nkovu. Na sasa tunataka kutoka hapa tuende hospitali Nkovu Consolata tuone situation yao iko namna gani. Otherwise ni pole kwa familia, pole kwa shule, pole kwa entire Kamiguru village. Aikari na ahũthĩri a barabara ĩno maugĩte rĩrĩ ti rita rĩa mbere mĩtino kũhanĩka handũ haha gũkũ magĩikia ihoya kũrĩ rũhonge rwa ũramati wa barabara nene Ken Harũmĩ araramie. Kila wakati tunapatanga accident hapa, isi accident ya mara ya kwanza zinakuanga hapa accident mingi, tumesumbuka na accident kila siku kila siku, hata wiki haiishi bila kupata accident hapa. Ombi letu kwa serikali ni waangalie hii njia waipanue juu accident zimekuwa mingi hapa. Hiyo si accident ya kwanza. Umekuwa ni kama black spot sababu mara mingi hapa magari mingi tumeitoa hapa kwa hii mto na hii barabara hapa inaitwa Unja Factory, magari mingi inakuanga imeanguka hapa. Kwa hivyo serikali inafaa ichukulie hatua kama watu wa Kenya. Mĩĩrĩ ya arĩa makuire ĩtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ nene ya Meru. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Nĩ wega mũno Wangari Maria wa Mũigana nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Atongoria athure kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ meranĩire kũnyitanĩra na thirikari ya kaunti ĩgĩtongorio nĩ gavana Irũngũ Kang'ata nĩguo ciĩranĩro iria marereire mũingĩ magĩka kambĩini ituĩke cia kũhinga. Maya marĩtio kĩharo-inĩ kĩa ihũra hĩndĩ ya kwĩhĩtithia Kang'ata na mũnini wake Stephen Mburu. Ũhoro tũkaheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Victor Kĩnuthia. Ya gavana wa kerĩ wa kaunti ya Murang'a Irũngũ Kang'ata arĩ seneta wa Murang'a ndĩrarĩ hũthũ amutire mwana okĩrĩrwo nĩ gavana Mwangi wa Iria nginya kĩng'ang'a-inĩ nĩ ũndũ wake kũũria ciũria ciĩgiĩ ũramati wa thirikari ya kaunti ĩno. Wa Iria akiuga Kang'ata nĩ ngumo yethagĩra ya gũcaria gĩtĩ kĩa gavana. I shall always truly and diligently serve the people. Atongoria arĩa mararutaga wĩra thirikari-inĩ ya gavana wa Iria morĩtie Kang'ata agĩe na ngwatanĩro njega na atongoria ikĩro itiganĩte gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa maragũmagĩra thirikari ya Murang'a ta gũcerithĩrio kwa mĩcara. The only time the governor picked my phone no, let me say, can you count 1, 2, 3? Kwisha. These are things I could not have said, but today, since I'm here at the Ihura Stadium, make sure you treat your deputy governor with dignity. The assembly had a very difficult time. Ona kinya turakinyire tugakoragwo major problem is that there was no business in the house. No business. Hatirĩ wĩra ũrokaga. Tondũ tu expectaga wĩra ume kwĩ executive marehe mawatho marĩa mangĩenda mathondekwo, no kuma twatonya gũtirĩ watho tũrĩ twarehwo tũthondeke kinya wĩra tiga wĩra wa gwĩtia mbeca. Gavana Kang'ata ũrĩa wathurirwo rĩa mbere arĩ kanjũra mũthubarĩ-inĩ wa Murang'a akĩambatĩra ngathĩ na gũtuĩka mũmbunge wa Kĩharũ, seneta wa Murang'a mbere aingĩrĩte obici-inĩ yake njerũ arerwo nĩ ataũkĩirwo wega o ũrĩa gĩturwa kĩagĩrĩire gũtirĩrĩra ũkũria wa matũũra, na arerwo ahũthĩre ũgĩ ũrĩa emathĩire iturwa-inĩ ici kũrehe ũiguano na kũhanyũkia tabarĩra cia ũkũria. Since the time I started politics, this was one of the largest political mandate I've been given, and therefore I say thank you so much, and I'm really humbled for that opportunity. I know we are celebrating today, but I would want us to celebrate more when we are fulfilling the things that we promised you. Na ngwĩciria mena gĩkeno kĩnene mũno arĩa maroka rĩu, tondũ kĩrĩa mathĩna macio mothe nĩ mathira, nĩ mathira, mũtigacoka kũrumwo rĩngĩ, mũtigacoka gũtunywo mbeca cianyu rĩngĩ, na nĩ mũrĩonaga mũndũ wa kwaria nake. MCA maugĩte nĩ meharĩirie kũruta wĩra na gũthondeka mawatho mbunge-inĩ ya kaunti ma gũteithia na kũguna mũingĩ. Niĩ nĩ ngũkũnyitĩrĩra na ũrĩa Ngai agũtũteithia tũtigĩrĩre wĩra wa Murang'a na wakĩrutĩka, na hihi Ngai atũteithia tũmandĩkĩre marũa tũmere nĩ twahingia wendi wao. Asante. Thank you. Gavana wanjĩrĩria horu tondũ wanjĩrĩria horu gũkĩra harĩa oire 2013 wakora mathirĩ na wĩra mũru ũrutĩtwo. We wish you all the best. We will support you to reclaim the lost glory of Murang'a County. Rĩu maitho mothe marĩ kũrĩ atongoria arĩa marathurire kuona kana nĩ marĩrutaga wĩra hamwe ta ũrĩa meranĩire nĩguo gũcokia riri wa kaunti ya Murang'a. If we want our country to be ranked well, to be respected internationally, we must uplift healthcare. And county government of Murang'a, counties in the entire Republic of Kenya, they have a duty to check the welfare of our people on matters healthcare. Murang'a has the resources for growth. What it requires is good leadership at the top and cooperation of all people, including other political leaders, the elite, academic, and spiritual leaders, and very important, business people and people with the capital to develop the county and create employment. Na gavana wĩtĩkĩra kũrutithania wĩra na atongoria arĩa angĩ athure makũhũrĩra thimũ, ĩtĩkĩra kuoya getha tũthondeke kaunti itũ yagĩrĩre ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩtĩkĩra kũhũthĩra kana kũruta wĩra na county assembly acio mauma haha, na nĩgetha motungata makinyĩre andũ aitũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ wega mũno Victor Kĩnuthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Nao atongoria a Kĩrĩnyaga nĩ meranĩire atĩ ngucanio cia mĩaka 5 mĩthiru iria ciagagirie ũtongoria wa ũtungata wa thirikari cia kaunti nĩ igũkinya mũthia. Atongoria maugĩte atĩ nĩ mekwandĩka rũgano rwerũ rwa kaunti yao rũrĩa rũkũgemio nĩ ũnyitanĩri wa kũrehe ũiguano na ũthii wa na mbere. Hĩndĩ ya kwĩhĩtithio kwa gavana wa kaunti ya Kĩrĩnyaga Anne Waigũrũ na mũnini wake David Gĩthanda mwena wa Kamĩigua, atongoria arĩa athure nĩ meranĩire kũnyitanĩra na kũrutithania wĩra hamwe nĩguo gũtwarithia kaunti ĩno na mbere. Gavana Waigũrũ ndũrarũgama rĩngĩ, ma Ngai nĩ ndavoya ũnjĩtĩkagĩrie nĩ ũndũ tũkũrutĩra andũ a Kĩrĩnyaga wĩra, tugaga wĩra nĩ wĩra ona Kĩrĩnyaga Central. Koguo ithuĩ ta MCA gavana nĩ tũgũkũnyitĩrĩra na nĩ tũgũkũnyita guoko tondũ nĩ tũĩ wĩna kĩoneki, na gavana nĩ tũĩ ũtirarĩ ũndũ mũhũthũ. Matongoretio nĩ seneta Mũthure Kamau Mũrango, mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki wa Gĩtarĩ, hamwe na gĩkundi kĩa ma MCA athure, atongoria maugĩte atĩ nĩ mekũnyitĩrĩra wathani wa gavana Waigũrũ itĩna-inĩ rĩake rĩa kerĩ. Nimbana ta murango we ungavana wakwa na ni ndi seneta waku. Gukina ungi. Twina ngavana umwe na seneta umwe. Kithe to mwende muone Kirinyaga ikirutanithia wira vamwe kwambiriria ngavana nginya MCAs. Na tondu for the first time turathurirwo MCA maingi na andu aria mathurirwo itĩ cia county maingi ma kiama kimwe. Kithe to wega niketha bottom up ĩrutithio wĩra wega tunyitanire to make sure inyuĩ nĩ mwateithĩka. Na kuona atĩ ngucanio cia ũteti nĩcio igucagia na thutha ũthii wa na mbere, atongoria maiguanĩire atĩ nĩmekũiga matanya mao mũhohio nĩguo matungatĩre mũingĩ wa kaunti ĩno ya Kirinyaga. Kirinyaga mũtikaigua mbara. We will support our governor 100%. Amdawaisikia nini? Vita teguo. Nĩtũrĩnyita ngavana witũ mbaru nĩgetha deliver. We will be very much behind you, and let me also assure you tũgũgũ support na tũtikwenda gavana handũ ekwenyenyo thĩinĩ wa Kirinyaga. Ikereka-inĩ rĩa mbere rĩa wathani wa gavana wa igũrũ kwarĩ na ndũgamano nene gatagatĩ gake na MCA, ũndũ ũrĩa watũmire ahagũrwo ĩndĩ mbunge ya seneti ĩkĩmũhonokia. No rĩu gavana nĩorĩtie ngucanio ta ici citikaiye gũcokera na njĩra ya kũũria ateti aya manyitanĩre. Ndĩrenda kũũria atongoria othe a Kirinyaga, kahinda ga siasa nĩ karathirire, nĩtiguo? Nĩ tũnyitane tũrutĩre mũingĩ wa Kirinyaga wĩra. Kirinyaga nĩ yũĩkaine mũno gũkoragwo na siasa kuma gĩthurano gĩthire nginya gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ. Seneta Mũrango nĩorĩtie ateti arĩa manyitĩrĩire iturwa itiganĩte nene manyitanĩre gũtigĩrĩra atĩ kaunti ĩno nĩyongererwo igai rĩayo nĩguo mĩtaratara mĩingĩ ya ũthii wa na mbere ĩkinyanĩrio. Ũrĩa ndaugaga mbembe nĩ mũthandũra no akũrigia na mũcakwo ũkarigia naguo. Seneta nĩ gũsupport kũrĩa igũrũ mbembe ingĩthandũrwo ciũke county ũgaĩre andũ maku mbembe, tondũ ithuĩ tũna gĩtarĩ na women rep tũbarĩa kana tiguo andũ aitũ. Na ndĩngĩkwĩrĩra atĩ nĩ tũgũkũnyita mbaru nĩketha ũhote kũrutĩra wĩra andũ ma Kirinyaga. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩ wega mũno Boni wa Thuku nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Bodi ĩrĩa ĩrũgamagĩrĩra kĩgĩna gĩa icigo cia ũmbunge kĩa NGCDF nĩ ĩreganĩte na ũhoro atĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩreheririo nĩ igoti itũgĩru, kiuga atĩ watho wa kĩgĩna gĩa CDF wa mwaka wa 2013 nĩguo wateanĩirio. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bodi ĩno Yusuf Mbuna augĩte atĩ watho wa kĩgĩna kĩu nĩ wakoretwo ũcenjetio nĩ mbunge na kĩgĩna kĩu rĩu gĩkoragwo kĩhocetio watho-inĩ wa mwaka wa 2015, na mwaka ũyũ kĩgĩna kĩu nĩ gĩkũguna na njĩra nene icigo cia ũmbunge iria irĩ na wandi iria nyingĩ. Harũn Njoroge wa Maina nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Bodi ĩno ya kĩgĩna kĩa ũkũria wa icigo cia ũmbunge ĩrĩa icerete cukuru-inĩ wa Ndoroto gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha ũrĩa wakĩtwo na kĩgĩna kĩu yugĩte kĩgĩna kĩu kĩrĩa rĩu gĩtagwo NGCDF kĩrĩ o kuo na tikĩo gĩateanĩirio nĩ igoti itũgĩru kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ. The matter in Supreme Court was about that act of 2013 which was annulled by the High Court. But the litigation has been continuing in 2017 through the Court of Appeal and finally it ended up in Supreme Court. Now the Supreme Court, is the highest court in the land, has pronounced itself. So that means that that act of 2013 is dead. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bodi ĩno augĩte watho wa CDF nĩ wacenjirio mwaka-inĩ wa 2015 na watho ũcio nĩguo kĩgĩna kĩu kĩrĩa rĩu gĩtagwo NGCDF gĩkoretwo gĩkĩhũthĩra kwa ihinda rĩratĩmĩra mĩaka 7. I can confirm that that matter in the Supreme Court was not about the 2015 Act but the old Act. So the fund is alive. And that's why we are here in Ndoroto Secondary School Naivasha. We are monitoring the projects financed by the government through the National Government CDF. Bodi ĩno yugĩte watho ũcio wa 2015 ona nĩ wĩkĩtwo mogarũrũku mangĩ na kuma mwaka ũyũ icigo cia ũmbunge iria ikoragwo na wodi nyingĩ nĩcio cikũgunĩka makĩria nĩ amu gĩcunjĩ kĩa 75 gĩa kĩgĩna kĩu kĩa NGCDF kĩrĩa nĩ gĩa ciringi birioni 44 kĩrĩgayanagwo kũringana na icigo cia ũmbunge cia bũrũri, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 25 Gĩkagayanwo kũringana na ũrĩa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩrĩ na icigo nyingĩ cia wondi. If at all this fund is not there, it is not the members of parliament the way it is covered in the media. It is the mwananchi who will suffer. And you talk to many people, even we go to many schools, you find even the teachers tell us some of them went to school through national government CDF bursary. So it's a very important fund and it should be protected by all of us. Kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩhũthĩka gwaka macukuru na ceceni cia borithi gĩkoretwo gĩkĩgerera mawatho ngũrani kuma kĩombwo mwaka-inĩ wa 2003 kũrĩa thirikari yatuĩkire ĩgayagĩre icigo cia ũmbunge gĩcunjĩ kĩa 2.5 kĩa mbeca cia bũrũri na gũkĩũmbwo kamĩtĩ ya CDF ya bũrũri mĩaka 5 thutha ũcio watho wa kũmba kamĩtĩ cia CDF icigo-inĩ cia ũmbunge na mũmbunge arĩ nyabara ũkĩgathĩkwo mwaka-inĩ wa 2013 watho ũyũ wa 2017 ũgĩteanĩrio na gũthukĩra ambunge hinya wa kũramata kĩgĩna kĩu na watho ũyũ nĩguo wateanĩirio nĩ igoti inene thutha wa ikundi igĩrĩ cia mũingĩ gũtetia kĩgĩna kĩu makiuga gatiba yũĩ kĩgĩna gĩa thirikari ya bũrũri na kĩgĩna gĩa thirikari cia kaunti na atĩ wĩra wa mũmbunge gĩgatiba nĩ kũrũgamĩrĩra mũingĩ mbunge-inĩ gũtura na kũhetũkia watho o hamwe na gũthũrima thirikari nene no itua rĩa igoti inene rĩgĩteanĩrio nĩ igoti rĩa gũcokia macira riko na ikundi ici cigĩthiĩ igoti-inĩ itũgĩru rĩrĩa rĩetĩkanĩirie na itua rĩa igoti inene gũteanĩria watho ũcio wa CDF wa mwaka wa 2013 no itua rĩrĩ rĩngĩgathiĩ magoti-inĩ macio mothe ambunge nĩ macenjetie watho ũyũ wa 2013 na makomba kĩgĩna kĩu werũ kũhetũkĩra watho wa 2015 ũrĩa wahocirie kĩgĩna kĩu rungu rwa kĩgĩna gĩa thirikari ya kĩbũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nĩ wega mũno Harun Njoroge wa Maina. Mũteti ũmwe nĩ akinyĩtio igoti-inĩ rĩa Embu na nĩ thutha agĩthitangĩrwo mahĩtia ma kũhũra aruti a wĩra kĩrabu-inĩ kĩmwe taũni-inĩ ũtukũ wa Jumamothi. Roy Mutembei ũrĩa ũrethaga gĩturwa kĩa MCA wa wodi ya Kĩrĩmarĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Manyata ang'etheirwo nĩ thitango igĩrĩ cia kũrũa na nĩ akanĩte ciothe na akarekerwo na bodi ya ciringi 50,000 kana ciringi 50,000 mbeca baribari. Cira ũyũ ũgĩetererwo gũthikĩrĩrio. Roy Mutembei ũrĩa ũrarĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa MCA wa wodi ya Kĩrĩmarĩ na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee arũgamĩtio mbaũ-inĩ igoti-inĩ rĩa Embu mbere ya mũcirithania Tony Kwambai ang'etheirwo nĩ thitango igĩrĩ cia kũhũra na kũguraria aruti a wĩra kĩrabu-inĩ kĩmwe. Java Blue Lounge ambayo iko Kapegori, Embu County, ulimchapa Francis Muriuki na kumsababisha majeraha kwa mwili wake. Kũringana na mbica ici cia CCTV iria cioirwo kĩrabu-inĩ gĩkĩ Jumamothi ũtukũ, mũndũ mũrũme ũrĩa ũratuĩka nĩ Mutembei aroneka marĩ na mĩario ĩhana ta ya ngarari gatagatĩ gake na airĩtu erĩ endia ya kĩrabu gĩkĩ na ndagĩka nini akoneka akĩgũtha ũmwe. Ndagĩka nini thutha ũcio akoneka agĩũkĩrĩra mũndũ mũrũme ũngĩ o arangĩri makĩgeria kũmweheria na hau onake akamũnyua rũhĩ. Nĩ mahĩtia Mutembei akanĩte mbere ya igoti na akarekererio na ciringi 30,000 mbeca baribari kũhĩtũkĩra ihoya rĩa wakiri wake Victor Anande. The accused person is hereby admitted to bond of Kenya shillings 50,000 with one similar surety or cash bail of Kenya shillings 30,000. Cira ũyũ ũrarĩirio gũthikĩrĩrio tarĩki 8 mweri twerekeire wa kenda. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nĩ wega mũno Wangui wa Mwangi. Bũrũri wa Kenya no ũrathiĩ na mbere na gũkinyanĩria ciĩranĩro cia kũgacĩrithia mathako matũra-inĩ thutha wa kĩharo gĩa Kirigiti kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩka gwakwo. Kĩharo gĩkĩ kĩrĩ na ũhoti wa gũkua andũ 15,000 na mathako ma ikĩro itiganĩte no matabanĩrio kuo. Ngumo ya itũra rĩa Kirigiti Kiambu nĩ ĩcenjetie na rĩu gwĩkĩrwo mabu-inĩ ya kĩmabũrũri thutha wa kĩharo gĩa Kirigiti kũrĩka na kũgarũra ũthiũ wa taũni ya Kiambu. This is the third stadium in Kenya which has a capacity of 15,000 seating and all precast and everything. So this is the third largest stadium in the country. Ciringi mirioni 600 nĩcio ihũthĩkĩte gwaka gĩcunjĩ kĩa mbere na kũrĩkia ũthiũ wa kĩharo gĩkĩ gũkũ kĩmanjĩka kĩngĩ gĩa ciringi mirioni 500 ikĩhũthĩrwo gwaka mwena wa nja kũrĩa athaki marĩharagĩrĩria mbere ya kũrika kĩharo-inĩ. Phase 1 is almost done. We are ready to hand over, and phase 2 is additional work like changing room for practice ground and practice ground boundary walls is part of phase 2. So that one is almost 90% work is done. Kĩharo gĩkĩ nĩkĩo gĩa gatatũ gũkũ bũrũri-inĩ kuma kĩharo gĩa Kasarani na kĩa Nyayo. Rĩu bũrũri ũgĩtĩra atĩ no ũthaganie mathako ngũrani. This is standard CHAN and IFF. So you can host any athletics international on this ground after we complete the athletic running track, which is only pending. And also after this stadium, the surrounding people got training how to do the precast work, because this is the technology now is going to come for the future. So local people, we train, lot of people we train for this technology actually. Kĩharo gĩkĩ wona kĩahingũrwo kĩrĩkoragwo kĩrĩ rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa iharo bũrũri-inĩ no kũramatwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu. Nĩkĩo kĩharo gĩa gatatũ gwakwo gũkũ bũrũri-inĩ gĩ gĩa gĩkĩro gĩa gũthakĩrwo mathako ma kĩmabũrũri na kĩna ũhoti wa gũkua andũ 15,000 maikarĩte thĩ, na kũringana na mwakĩre wakĩo wa kĩrĩu gĩtanyĩtwo gũikara makĩria ma mĩaka 90 gĩgĩgathũka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kĩharo-inĩ gĩa Kĩrigiti kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Nĩ wega mũno Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Twambe tuikirie twĩna maingĩ mũno tũkũharĩrĩirie. Thiĩ na mbere na gũikara na ithuĩ, tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Manze ukipata chance kutesa tesa, life ni short, maisha uisa man. Wewe mi utesa nikipata chance. Okay. Nini hebu nione ziko kwa masikio. We akangu sangwi. Kalo so unanjifanya ati unjui ni uswali kalo. Kalo andi simpende izula ama maumbile ama waleba. Ni vile tu amenimbitile mala 63 tu. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Prachi, nĩ njũĩ ndũramenya kĩrĩa kĩrahanĩka, ndũgwĩtĩkia. Karĩkĩ, maũndũ mothe me sawa? Aca, maũndũ mothe nĩ mathũku. Mũnene namba ya ndica ĩ haha, namba ĩno nĩyo ũkũnjĩtĩtie. Ndĩ haha hoteli-inĩ ngĩkinya gwaku. Ona ithuĩ twĩ hakuhĩ na mũkawa ũcio. Na ningĩ twĩna mami wa Prachi. Tũcemanie mũkawa-inĩ. The Great Oasis Nanyuki. Mũgũnda ũyũ mũraũgũrire nayo nayo na nĩtũracokeria mwathani ngatho tondũ rĩu title nĩ ciumĩte. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe, tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Heritage Mabati Mills rĩu nĩ tũkũreheire cash and carry offers harĩ mabati na thogora mũbacĩrĩre ma gĩkĩro kĩa igũrũ, matathũkagio nĩ ũgarũrũku wa rĩera na mahetũkĩtio nĩ KEBS. Maronekana marangi matiganĩte na ngĩnji itiganĩte. Ofa ĩno ya cash and carry ĩhana ta ũũ: galvanized mabati nĩ ciringi 330, gauge 28 nĩ 730, gauge 30 nĩ 630, box profile nĩ 520, stone coated classic and shingles nĩ 680, na light gauge steel trusses nĩ 260 harĩ o kiro. Tũhũrĩre thimũ 0746 667456. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Selena, don't get puzzled. She's my twin. I shine your toilet and I bathroom. So, is your bathroom clean? Yes! Presenting the new Harpic bathroom cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom. Blue for the toilet and red for the bathroom. Harpic bathroom and toilet cleaner cleans and kills 99.9% of germs and viruses. Oh yes, ithuĩ Top Care nĩ tũrakwĩra asanti sana nĩ gũtwarana na ithuĩ thabarĩ-inĩ ĩno ya ũigithia, na rĩu no tũrakũririkania atĩ twĩna mũgũnda Juja, na nĩguo Juja Paradise Phase 31 ũrĩa tũrendia 695,000, na kuo Joska twĩna Shujaa Gardens ũrĩa tũrendia 595,000 only, na mĩgũnda ĩno yerĩ warĩha 100,000 ũgetĩkĩrio gwaka hau hau, icio ingĩ tũkarĩkanĩra. Naguo mũgũnda wa Matu tũrendia 195,000. Mĩgũnda ĩno yothe nĩ mĩirige wega, ĩna ngĩti, maĩ na thitima. Ofici citũ ciĩ Ruai Town kana Ruiru, tũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Naikuru rĩu nĩ city, na ta imagine wĩna ciringi 300,000 wĩna broti Nakuru City. Tunza Realtors Limited nĩ maragwĩtĩra broti very prime cia 8 acre iria iretwo Lakeview Gardens Nakuru. Broti ici ciĩ Naikuru Mũtaita, Miti Mingi Center, ndagĩka 30 kuma Nakuru Pipeline na Nakuru Town, na ciĩ mita 500 kuma Ramini, na ũrĩhe o kahora na mĩeri 3. Site visit nĩ o mũthenya wa Wednesday na Saturday. Ũhoro makĩria hũra 0740 333 888 kana 0745 113409. Namba nĩ 0740 333 888 kana 0745 113409. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro ma maitũ ma Inooro mĩaraho ya ũmũthĩ. Minister wa gĩthomo George Magoha nĩ orĩtie arutani mahũthĩre thimũ kwaranĩria na aciari igũrũ rĩgiĩ marĩhi ma bithi handũ ha kũingata arutwo. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Kisii, Magoha nĩ arahinyĩrĩria arutani aya maiguithanĩrie na aciari arĩa marĩ na bithi matigarĩtie njĩra cia ũrĩa makũrĩha, kuona atĩ aingĩ ao nĩ maragerera moritũ maingĩ, na njĩra ici no imateithĩrĩrie kũrĩha o mũrutwo agĩthiaga na mbere na mathomo. That we continue really to support our children as we move towards the examination period, and that where you feel that a child has capacity to pay fees and is not paying, please engage the parents. We are now in an area of technology where I believe most of the parents have cell phones, and rather than asking the child to go home to collect the money, you can engage the parents. And like this morning, if the parent is not cooperating with you, you can escalate that to my officers in the field and even as far as Jugo House, including to myself, so that we are able to engage the parents on behalf of the children. I want to thank profusely the great majority of school principals who have continued to midwife our children during a very, very, very serious economic period, which is basically not anybody's fault. Moving forward, I am hoping that everything stabilizes and we move towards having the exams at the time that they have been regimented to be taken. Tukiuma mwena ũcio wa gĩthiĩ tũthiĩ kũrĩa mwena wa Embu kũrĩa Dorothy Kari, mũikari wa itũra rĩa Dallas hakuhĩ na taũni ya Embu, nĩ aroria ateithio gũkinyĩrana na mũtumia ũmwe ũrĩa wamũtigĩire mwana wa ũkũrũ wa mĩeri 8 kũrĩ tarĩki 21 mweri ũyũ na agĩthiĩ na ndacoke. Kari ũrĩa nĩ mwendia wa irio arauga atĩ nyina wa mwana ũyũ ũrĩa waragia na rũthiomi rwa Kĩmbeere etuĩte atĩ nĩ mũgũri na akĩmwĩhoya amũrorere mwana athiĩ ageteithie. Kumanagia na haha ndacokire kũmuona rĩngĩ amu ndaigana gũcoka, na no araririkana nĩararikana akĩmwĩra atĩ aumĩte itũũra rĩa Kĩminda gĩcigo-inĩ kĩa Mbeere ya mũhuro. Ambere munyitire mwana athi kioro Riu ni ntanyita mwana akururie gite akinekarithia mwana na akinathi kioro athi kioro acoka ekara bau ekara ambira ni nyineterete kuma kia mbere oke riu guku kanithani. Riu ni ntetiaria story nyingi muno nake nginakira. Riu gukira kuria gukira ukiwa kathiagire mbagi kanithani oke achenjie mwana akinathi na akinathi piu. Natigirwo mwana kari nake mithenya iri nona ngina ndarauka nginathi kwa simu nginabura report nginandikirwa kamarua nginerwa ntware borithi. Nyine enda ntethererue mwana ucio one mwino nginoneke wa mwana tondu ithateceka muno na mwana ucio tondu na wira wakwa ni mbingite. Atwarithia a nduthi na maabithaa a ngari cia ũkui wa mũingĩ mena mwĩhoko atĩ thogora wa cuma cia ngari na nduthi ũndũ ũmwe na wa maguta nĩ ũracoka thĩ kana nĩ ũgacoka thĩ thirikari njerũ yatonya obici-inĩ. Atwarithia a nduthi maugĩte atĩ nĩ macũngĩrĩirio kuongerera thogora wa motungata mao ũndũ ũrĩa ũritũhĩire athii aingĩ. Kĩrũgũya na Kutus kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩkuo atwarithia nduthi na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui wa mũingĩ marakaya nĩ thogora wa igũrũ wa maguta na cuma cia ngari na nduthi. Mwĩhoko wao rĩu mahocetie harĩ thirikari njerũ makĩenda ĩmororoherie mũrigo ũyũ. Njũre thirikari ĩrĩa ĩgũka nĩ ĩrore mwana mũndũ wa thĩ na njĩra ya mwanya tongoretio nĩ mũndũ wa boda boda. Twambie na thogora wa maguta. Thogora wa maguta nĩ ũkoretwo igũrũ mũno. Thogora wa 160 plus ti thogora munini na tono guthukuma turathukuma na twi mahasura cire no hoe thirikari ĩrĩa ĩgũka gutira makanya nĩ yao reke thirikari iyo irore mwananchi common mwananchi wa kawaida. Atwarithia nduthi maugĩte atĩ kuongerereka gwa thogora wa maguta nĩ ũcũngĩrĩirie mongerere thogora wa ũkui ũndũ ũrĩa ũramaima ahũthĩri a motungata maya mao. Rĩu ũkona biacara ĩno nĩ ĩthiĩte ĩgwĩte mũno tũraboya thirikari ona takorwo no ĩke kaũndũ ĩ ĩtuĩke ikie mbeca cia subsidy kũrĩa maguta-inĩ na arĩ makĩthiĩ thĩ na rĩu igoti rĩrĩa spare cia nduthi irĩhagio ikiuma nja ĩ at least rĩkaikũrũkio ketha mabote gũtwenderia spare na mbei ya thĩ. Maugĩte atĩ he bata thirikari ĩrĩa ĩkũiyũkia wathani ĩrũmbũiye sekta ĩno ya nduthi kuona atĩ nginya cuma cia nduthi no ithiĩte na mbere na kũgĩa goro ũndũ ũrĩa rĩmwe ũcũngagĩrĩria athii makuo na nduthi ciraiga mĩoyo yao ũgwati-inĩ. Spares nacio ciĩna goro mũno rĩngĩ nĩ ũrona nginya ona nduthi nĩ ĩrathũka mũndũ akaga kũmĩthondekithia ũkoiga reke wambe ũmĩkirĩrĩrie nĩgetha wone kana mbeca nĩ ikũigana tondũ wathi kũgũra ta kũgũrũ kũgũrũ tene tũrakwĩgũraga 1800 no ndagĩka ta ĩno ũrathi kũgũra kũgũrũ ũgakora nĩ 3000 ũkona kũgũrũ kũu ona ihinda rĩrĩa gũgũthiĩ nĩ ihinda rĩnini mũno gũgũthiĩ ta mwaka ũmwe gũcoke gũthire. Marendekithia kũharũrũkio kwa magoti marĩa indo ciao citinagio nĩguo thogora ũcoke thĩ na mũthia-inĩ metĩkĩtie atĩ mũthii nowe ũkũgunĩka makĩria. Ta mĩgũrũ kũbĩndĩ yumaga 1800 thaa ici tũramĩgũra 26 kũbĩndĩ wĩitho tũragũraga 300 tũragũra 450 rĩu no tũboe thirikari ĩkĩre subsidence ũrĩa ĩkĩragĩra kambuni ngũrani ngũrani ta ũrĩa ĩkĩragĩra akina kambuni ici nene akinya airlines ũrĩa mekĩragĩrwo subsidence no tũboe thirikari ĩtwĩkĩre subsidence ya kũgũithia maguta na kũgũithia spare parts cia bikibiki. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Nega muno Boni wa Thuku nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Magetha ma mbembe kaunti-inĩ ya Nakuru mwaka ũyũ mahota gũcoka thĩ na nĩ thutha wa mĩmera ya mbembe gũthũkio nĩ mbaa gũtharĩkĩrwo nĩ igunyũ na riũa. Kũringana na arĩmi ona gũcererwo kwa mbura mweri-inĩ wa kana harĩa mahandĩire nĩ kũhotometie ũrĩmi wa mbembe. Riboti ĩno tũharĩrĩirio nĩ mwandĩki wa mohoro witũ Ann Ngigĩ wa Nyamu. Matũra ma Naivasha, Mwarĩki, Maela, Gĩtangwanyi na Girigiri nĩ gatagatĩ ka matũra marĩa arĩmi a mbembe makũrĩirwo maitho nĩ ũnyihu wa magetha. Icera ritũ mĩgũnda-inĩ ya arĩmi rĩgĩtũcorera mbica theru ya ũrĩa mĩmera ya mbembe ĩhomereire mĩgũnda-inĩ kumana na mbura kũnyiha mwaka ũyũ, ĩngĩ ĩkahĩa mahuti nĩ mbaa, arĩmi makiuga ona ĩmwe ndĩtigithĩirio nĩ tũgunyũ. Twahandire mbembe ikĩmera ciarĩ njega biũ no cikĩnina kĩndũ mĩeri ĩrĩ mbae ĩkĩgwa ikĩbamiwo nĩ igunyũ kwoguo mwaka ũyũ tũtirĩ na magetha. Koguo mwaka ũyũ nĩ mwaka ũrĩa tũronete nĩ mwega No nĩ ũracokire ũraga gũka ũrĩa tũreciragia na meciria maitũ. Na nĩ nĩmaga nuthu ĩka, na rĩrĩa nĩmĩte nuthu ĩka, rĩrĩa kũheanĩtwo na nĩ kũheanagwo, nĩ ndutaga ngunia 7. Na rĩu ona mwaka ũyũ hatirĩ kĩndũ ona ingĩciria ingĩona, na hatirĩ na ndirona. Ona gũtuĩka arĩmi amwe nĩ metĩkĩrĩte atĩ gĩkĩro kĩrĩa mĩmera yao ĩhomete nakĩo harĩ na hinya ĩriũke na yumie magetha mena mbembe irĩ na ũritũ ona mbura ĩngiura, maugĩte thĩna ũyũ no ũcũngĩrĩre ũnyihu wa mbembe na mũtu matukũ megũka. Ta rĩu ihinda rĩrĩ kwĩna mbura nini, nĩ wega mathiĩ marĩme na mũndũ agerie gwĩkĩra kĩndũ kĩrĩa at least kĩngĩmũteithia. Nĩ kũrĩ indo ta waru, nĩ kũrĩ indo ta mboco, kĩndũ kĩrĩa kĩngĩmũteithia ihinda-inĩ rĩrĩ handũ ha tũramĩke, tondũ nĩma ti kwega na bũrũri ti mwega, irio ti njega. Ũguo kũrĩa tũngĩtegemea atĩ thirikari nĩ ĩkũgũria mũtu, niĩ hakwa ndirona ũrĩa ũngĩhota kũgwa, not unless tũheo mĩsaada kuma na nja. Rĩu ta itũra rĩrĩ rĩothe rĩu cũthĩrĩria gũkũ guothe ũguo kũigana, wone gũtirĩ mbembe, ona tũratemera ng'ombe tũkahe ũrĩa wĩna ng'ombe, tũtirĩ ona kĩ. Nĩmĩte mũgũnda wa ĩka 2 na rĩrĩa kwĩ magetha ta last year ndagethete ngunia 40 na mwaka ũyũ na ngunia 2 ndirona. Obitha wa ngirigaca John Kamaja agĩtara arĩmi arĩa mahutĩtio nĩ thĩna ũyũ, arĩa augĩte aingĩ ao nĩ arĩa marĩ na mĩgũnda kũndũ cianda-inĩ, meke mĩtũkĩ na magarũrĩre kĩrĩa kĩ mĩgũnda nĩguo mahĩte hathara ya magetha na mahinda. Nĩ ũndũ wa ũrĩa kũragũire mbaa ĩracina mbembe ciao rĩ, no ndĩmere macarie matugute mbembe icio ciothe, marĩme na magerie kũhanda mboco, tondũ mboco nĩ ĩgũkũra. Mboco iria ingĩenda mahande nĩ kũrĩ mboco ĩtagwo Chelalang, nĩ kũrĩ mboco ĩtagwo Nyota, nĩ kũrĩ mboco ya yellow ĩrĩa ĩngĩhota kũmateithĩrĩria, tondũ mbembe icio ona meterera iriũke itingĩriũka tondũ nĩ nguũ biũ. Koguo na ndingĩenda mahande mbembe kĩmera gĩa kerĩ, tondũ kĩmera gĩa kerĩ nakĩo mahanda makagayana na igunyũ, koguo hatirĩ bata wa kũhanda. Koguo no ndĩmere matugute mbembe icio itirĩ na mwĩhoko na mambĩrĩrie kũhanda mboco o rĩo. Thĩna ũyũ waya gũcũngĩrĩra kĩondo kĩa magetha ma mbembe gũcoka thĩ thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru mwaka ũyũ, kaunti ĩrĩa yũĩkaine na gũkorwo na magetha me mbembe-inĩ ma mbembe mĩaka ya hau kabere. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ann Ngigĩ wa Nyamu. Nĩwega mũno Ann Ngigĩ wa Nyamu nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Kĩama kĩa arigitani gũkũ bũrũri-inĩ KMPDU gĩtongoretio nĩ mwandĩki mũkaru ndagĩtarĩ Daji Atela nĩ gĩkĩtie ihoya kũrĩ magavana othe athure gũtigĩrĩra atĩ motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ nĩ magacĩrithio. Atela augĩte kĩama gĩkĩ nĩ gĩkũnyitanĩra na thirikari cia kaunti gũtigĩrĩra atĩ ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ wakinyĩra mũingĩ na njĩra nginyanĩru. Oho gavana wa kaunti ĩno ya Laikipia Joshua Irũngũ nĩ erĩire aikari mũbango wa kuongerera namba ya marigitari o hamwe na macini cia ũrigitani thibitarĩ-inĩ cia kaunti ĩyo. Wale wote madaktari walifutwa kazi, wale wote walifutwa kazi. Hiyo ndio kitu ya kwanza nitapatia watu wa Laikipia. Wote nitarudisha kazi. It's high time that these governors get down and look into that the health cares are working. They should not just go into continuing with the constructions or putting up hospitals without ensuring service delivery. The value of facilities and the value of all healthcare is to ensure that if a patient goes in, they get the required treatments and they get the required drugs. Mĩhang'o ya ũthondeki wa cukari kĩganda-inĩ kĩa Nzoia nĩ ĩcokereirie thutha wa kambuni ĩno gũkorwo ĩhingĩte kwa ihinda rĩa mĩeri 2 nĩguo gũthondeka werũ kĩganda kĩu. Mũrũgamĩrĩri mũnene Crispin Ogutu augĩte atĩ handũ ha kũrĩha arĩmi mbeca ciao icerithĩirio, kambuni ĩno ĩrathiĩ na mbere na kwandandũra mĩeke ĩngĩ ya ũruti wa wĩra. Mercy Wandia wa Mũrĩithi nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ riboti ĩno makĩria. Kwa ibinda rĩa mĩaka 2 rĩu, kambuni ya cukari ya Nzoia ĩkoretwo ĩkĩmũrĩkwo na itũmi ngũrani, imwe ciacio arĩ aruti ma wĩra kwaga kũrĩhwo, no ĩndĩ rĩu ikaya rĩrĩ nĩ rĩkinyĩte mũthia thutha wa mĩbango ya ũruti wa wĩra gũcokereria. Tulikuwa tunapata sukari kidogo sana na tunasiaga miwa mingi, na hiyo ndio ilisababisha hizi madeni ya wakulima na hata wengine ambaye tulikuwa na arrears yao. Mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno augĩte atĩ mekũthiĩ na mbere na kũrĩha arĩmi gĩcunjĩ kĩao kĩrĩa gĩtigarĩte gatagatĩ-inĩ ka arĩmi 14,000. Vile sasa tumerekebisha kiwanda, tunatarajia kwamba tunaweza kupata kutoka tani 11.5 ama 12 tunaweza kutoa sukari tani moja. Ona thengia wa thirikari kubeana milioni 733 cia kũriũkia kĩganda gĩkĩ, mũrũgamĩrĩri wake augĩte makoretwo makĩrĩba na matĩna. Hapo mbeleni tulikuwa tunasiaga tani 15, 16, 17 ndio tupate tani moja ya sukari. Kwa hivyo tulikuwa tunapoteza sukari miwa mingi sana. Ndio tutengeneze hii sukari ambaye tunataka kuuza. Gũkĩrĩ ũguo kambuni ĩno yugĩte ĩtigĩtie kũrĩha arĩmi ma igwa ciringi milioni 326 mbeca iria ciagĩrĩirwo kũrĩhwo gũkinyĩra tarĩki 31 mweri wa 5 mwaka-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Nĩwega mũno Wadia wa Mũrĩithi. Ndundu ya athuri a rũrĩrĩ rwa Kalenjin kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ ĩgathĩrĩirie Kenya nĩ gũthingatithia thayũ hĩndĩ na thutha wa gĩthurano kĩnene. Athuri acio maugĩte gĩkĩ nĩ kĩonereria atĩ Kenya nĩ mamenyete bata kana a Kenya nĩ mamenyete bata wa thayũ na gũikarania hamwe matekũgayũkanio na mĩthingi ya ũteti ona kana kĩndũrĩrĩ. Makĩaria marĩ itũũra-inĩ rĩa Kapkures itĩna-inĩ kuma taũni ya Rumuruti, athuri a rũrĩrĩ rwa Kalenjin arĩa maikaraga kaunti-inĩ ya Laikipia hamwe na ahunjia matiganĩte magathĩrĩria Akenya nĩ kũhĩmbĩria thayũ na ũiguano makĩria ona thutha wa gĩthurano kĩnene kĩrĩa gĩatabanirio tarĩki 9 mweri ũyũ. Sisi yote alikuwa naimba hiyo amani, na sisi aliimba, hakuna kitu mbaya alitokea, na sisi alipiga kura mzuri na kura aliingia mzuri, na sisi kwa pamoja. Tulipoelekea kwenye vituo vyetu vya kupigia kura, tukapiga kura tangia asubuhi kwa njia ya amani na tulifurahia. Na baada ya sisi kumaliza exercise hiyo ya kupiga kura, tulirudi manyumbani tukaendelea na shughuli zetu za kawaida na tukangojea kulingana na vile ambavyo tulikuwa tumeambiwa kwamba ukimaliza kura, idara hiyo ya IBC kasema kwamba enda ngojea results nyumbani. Tulifanya hivyo. Magathĩrĩirie aikia a kura nĩ matua marĩa matuire hĩndĩ ya gĩthurano kĩu amu nĩ kĩhoto kĩao, ũndũ ũrĩa maugĩte ũbatiĩ kũheo gĩtĩo. Watu walipiga kura, kuna wale walipigia Mheshimiwa Raila, kuna wale walipigia Mheshimiwa Ruto, na walimpigia kwa sababu ya wanampenda. Wale ulipigia kwa sababu nampenda na akashindwa, na ule ulipigia kwa sababu wewe ulikuwa nataka ashindwe, usikuwe na shida. Sisi kile tunaomba ni amani katika taifa letu. Na zote tumeonyesha wakati huu ya kwamba siasa za hapa zimekomaa, watu wamependana na wamefanya siasa za amani sana. Oho marera muingi ndukagayũkanio kana gũkanĩrĩra rĩrĩa atongoria ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya mambĩkĩte cira igoti-inĩ itũgĩru magĩtetia maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa president. Kile ningeuliza watu wote wa taifa hili ni wakuwe na subira, watulie katika Bwana na wajue ya kwamba Mungu tayari amepatiana ushindi kwa ule ambaye ameona anaweza kutuongoza miaka ambaye nyingine 5 inakuja. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Jumbe yake nitampea dakika 2 baadaye. Wega muno Peter Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Vincent Wanjala nĩwe mũhotani wa ica ikuhĩ wa ciringi 300,000 gĩthii-inĩ gĩa shabiki.com na thutha wake gũtha na ciringi 10 tu. Wanjala nĩwe mũhotani wa gatatũ thutha wa ahotani angĩ erĩ kwanĩrĩrwo kiumia kĩu kĩrathirire. Arũgamĩrĩri a mũthako maugĩte atĩ mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 18 ena mweke wa kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ gĩa shabiki.com. Nimeshiriki kucheza hii jackpot, mega jackpot, na nimeshinda 300,000 na nimefurahia sana. Nataka kulipia watoto yangu school fees, na mimi nataka pia wewe kama mwenzangu, wewe pia ushiriki Utashinda vile nimeshinda. Tuna furaha tele siku hii ya leo tena kuweza kuzindua mshindi mwingine wa Shabiki Major Leagues Jackpot ambaye ni Bwana Vincent Wanjala kutoka Kakamega. Major Leagues Jackpot tulizindua wiki iliyopita na imeweza kupata umaarufu sana kwa sababu ya zile mechi ambazo ziko kwenye ile jackpot, maanake zinatolewa kwenye ligi kubwa kubwa tu duniani. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime.